Theophilus TV, Murata wa Ngai. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Kĩrĩgĩrĩire muoyo Ohamwe na ciari akwa Nĩnegerete mũkũri Anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria Ndũkandige ndĩ thĩna Nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni O ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio Nĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ Nĩagoka na mũmenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Gũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Ũtanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru Nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Ndiga marugenda-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Kĩrĩgĩrĩire muoyo
Ukire mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩndakora andũ akwa nĩmegũthethũkĩte no ndũkae gũthethũka. Ũndũ wothe wĩkĩkaga hena gĩtũmi kĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, wĩhokeku wa Ngai ũgakorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Rekei tũhoe. Nĩ thengio Mũrungu mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwene ũhoti, nĩ thengio we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh. Nĩndagũtĩĩa mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩndakwambararia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno we Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Nĩtwakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩtwagũtũgĩria mũno Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũnyararagwo gũkũ mũhuro wa riũa, nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti, na nĩwe Ngai ũrĩa niĩ nduĩte matua ma kũinamĩrĩra. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria, nĩ tondũ wa tha ciaku kĩũmbe, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Njũĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tũtongorie Ngai, twĩkĩre hinya, tũhe ũhoti. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe twĩrirĩirie gũtungata, nĩwe tũraria kiugo gĩaku, nĩwe mwene thayũ, na we nĩwe mwene ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai witũ. No gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũmenya ũhoro wa Ngai ũtungata-inĩ ũyũ, na tũrĩ thĩinĩ o wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, kamũira tũgũgĩkinya mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Arĩa me kũraihu na arĩa mũrĩ gũkuhĩ, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega nĩ tondũ woguo twakiranĩrĩria na ũguo twetanĩrĩra. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ũhoro wa ũrĩithi nĩ ũhoro wa Ngai, na ũhoro wa kũrutana nĩ ũhoro wa Ngai, na ũhoro ona wa kwaranĩria na gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na ngamenya nĩ mwega tondũ nĩ andindĩtie na thayũ na akahe gĩkeno kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngagoca Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩru mũno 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 rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, na nĩ thengio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rĩo, na nĩ thengio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mathaa maya, nĩ thengio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera gũkorwo ndĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. Nĩ tũthomete na nĩ tũthiĩte wega thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20, na nĩ tũthomete laini ya mbere na ya kerĩ, na nĩ twatigĩrĩire tũkĩũrania kana hihi ihinda rĩrĩ nĩguo Saitani ohoretwo oime kĩoho-inĩ gĩake, nĩgetha ahĩtithie ndũrĩrĩ iria irĩ ituri-inĩ iria 4 cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Na andũ magĩcokia ciũria na makiuga
amwe ona thimu-inĩ inbox no ndagĩkorire message na ngĩona nĩ tũkũbatara gwĩciria, kwĩrana, kũrania nigetha tumenye rĩo ihinda rĩrĩa tũrĩ haswa nĩ rĩrĩkũ. Na tondũ Biblia nĩ taraga ũhoro wa mahinda matatũ na nuthu ya ihinda rĩrĩ rĩratarwo atĩa rĩo rĩrĩ tũrĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ hihi rĩ nĩ nuthu ya ihinda kana nĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Na tutitaraga mahinda ũguo ithuĩ, na tutiĩciragia ta tũrĩ mahinda-inĩ mangĩtarwo. Ũcio nĩguo thĩna witũ. Tutiĩciragia ta mahinda macio mathiĩte kana ta marathiĩ. Nĩ twaragia na kanua mũno na tũkanĩrĩra mũno na tũkoiga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩguo ũkaroka kũgĩra kanitha, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũraigua, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrona, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa rĩngĩ tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Na tũkaigua mĩena yothe ĩnayumaga rũhuho, kũndũ kũingĩ kwĩna mbara itiganĩte, kũndũ kũingĩ kwĩna mathĩna matiganĩte, kũndũ kũingĩ kwĩna maruo matiganĩte, na tũkaria mũno tũkoiga nĩ mũthiro wa thĩ. No gũtirĩ mũndũ ũrĩ watara na gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũragutũka ũhoro wa gũtara nuthu ya ihinda, mahinda merĩ na nuthu. Haleluya. Tũtirĩ twatara twĩcirie twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ, kana twĩ nuthu-inĩ ya ihinda, kana twĩ mahinda-inĩ merĩ na nuthu. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtirĩ twagutũka. Na nĩ kũrĩ ũndũ Saitani atarekaga tũmenye. Saitani nĩ arehaga roho wa kũiganĩra ona tũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa roho ũcio wa kũiganĩra, nĩ ngũroraga ngona aingĩ meciragia nĩ ũhonokio. No nĩ ngwendaga twarie nawe ndagĩka nyinyi ũhoro wa kũiganĩra. Tondũ kũiganĩra nĩkuo gũtũmaga twage kwenjera na twage gwĩciria twĩ mahinda-inĩ marĩkũ. Na kũiganĩra roho ũyũ rĩ ũrehetwo kũrĩ mũndũ o wothe na wĩ thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Andũ amwe na ũrĩa na andũ amwe na ũrĩa tũrĩ a Ngai witũ. Roho wa kũiganĩra nĩ ũcambacĩtwo mũno mũno mũno, nĩgetha tondũ rĩrĩa mũndũ aiganĩra hena maũndũ ateciragia mũno, hena maũndũ atembũthaga namo mũno, hena maũndũ atatuĩragia mũno. No rĩrĩa ũraigua wĩna nganja na ũndũ nĩ ũgeragia gũtuĩra. Ona rĩrĩa ũraigua wĩna nganja na mwana waku nĩ ũmũtuĩragia. Rĩrĩa ũraigua wĩna nganja na mũthuri waku kana na mũtumia waku nĩ ũmũtuĩragia. Rĩrĩa ũraigua wĩna nganja na mũrata waku nĩ ũmũtuĩragia. Ona ithuĩ korwo no tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwaga kũiganĩra. Bwana asifiwe sana. No tũtuĩrie kĩrĩra wega harĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, roho wa kũiganĩra ona tũrĩ honoki na tũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũkoragwo thĩinĩ witũ, na tũkona atĩ as long as ithuĩ tũkĩrĩa mwena wa Ngai rĩ tũkũiganĩra ũguo, tũkariganĩrwo nĩ gũtuĩria mahinda, tũkariganĩrwo nĩ gũtuĩria mathaa. Na ndĩraria ũguo tondũ nĩ ndĩramenya nĩ andũ agima ndĩrarĩria, ti ciana cia kĩroho. Nĩ andũ agima na nĩ andũ makũranĩte, na ndoiga roho wa kũiganĩra rĩ nĩ mekũmenya tũiganagĩra nĩ tondũ wa Mwathani. No tũtituĩragia ihinda rĩa Mwathani ũyũ gũka nĩ rĩrĩkũ. Yes, maandĩko nĩ moigĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩũĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩmenya. No nĩ kũrĩ signs na maũndũ marĩa maathanirwo na marĩa maandĩkĩtwo na marĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno erire arutwo ake, akĩmera hĩndĩ ĩyo ya gũka gwakwa rĩ nĩ mũkona maũndũ ta maya. Haya, tũgakĩona tũkaigua mothamaki nĩ mokanĩrĩra, ndũrĩrĩ nĩ ciokanĩrĩra. Haleluya. Mathĩna nĩ maingĩha maingĩ, ona tũgathoma tũkaringithania ona kĩrĩa gĩ thahu rĩ nĩ wona nĩ kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Gũka kwa mũrũ wa Ngai rĩ kwĩ hakuhĩ. Ĩyo na githĩ tiyo mĩeri ĩrĩa tũgĩtindaga nayo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No tatuĩria ũhoro wa mahinda, tatuĩria ũhoro wa mathaa. Bwana asifiwe sana. Tatuĩria ũhoro wa imera. Ũngĩtuĩria ũhoro wa imera rĩ no tuĩrie ũhoro wa mahinda rĩ na mathaa rĩ nĩ ũgũtaũkwo.
na nĩ ũkũmenya na nĩ ũkwaga roho wa kũiganĩra, tondũ nĩ ũkũgĩa na gĩthagathago gĩa kwenda gũtuĩria ũyũ mũrũ wa Ngai arenda ũikare atĩa, tondũ nĩ ũtuĩrĩtie ũhoro wa mahinda na ũkamenya, na ũgatuĩria ũhoro wa mathaa na ũkamenya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũgĩciria ũhoro wa gũtuĩria ũhoro wa mahinda rĩ, haha rĩ maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, nayo mĩaka 1000 ĩyo rĩ, Kũguũrĩrio 20:7, nayo mĩaka ĩyo 1000 yathira, Saitani nĩ kuohorwo akohorwo oime kĩoho-inĩ gĩake. Twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ? Nĩũĩ ũkĩrora mĩtino ĩrĩa ĩroneka rĩ, ũkĩrora ũru ũrĩa ũrĩ kuo rĩ, ũkĩrora mathĩna marĩa marĩ kuo rĩ, ũkuona na nĩma anga Saitani nĩ ohoretwo akoima kĩoho-inĩ gĩake, anga Saitani nĩ ohoretwo akoima irima-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, anga nĩ ahingũrĩirwo ihinda rĩrĩ inyinyi nĩgetha ahĩtithie ona arĩa mũre kwahoteka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũgwĩka atĩa ariũ na arĩa ithe witũ nĩgetha tũgĩe na ũgĩ wa gũtara ndagĩka, wa gũtara mathaa, wa gũtara mĩthenya, wa gũtara thikũ, wa gũtara mĩeri, maũndũ ta macio nĩgetha makorwo marĩ thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nawe ũreciria ta twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ? Ũreciria ta twĩ mathaa-inĩ marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ithuothe rĩ, no tũkorwo twĩ meciria-inĩ mamwe, no tũkorwo twĩ mwena-inĩ ũmwe wa maũndũ, na no tũkorwo twĩ mwĩkĩre-inĩ ũmwe wa maũndũ. No twagĩa na mwonere wa maũndũ rĩ, na mwĩkĩre wa maũndũ rĩ, ithuĩ na ithuĩ mũikarĩre witũ gĩkristiano ũtariĩ atĩa? Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga. Ũngĩthiĩ bũrũri ũrĩa wĩ mathĩna maingĩ rĩ, kana mabũrũri marĩa kiugo kĩa Ngai gĩtendetwo rĩ, kũrĩa andũ mathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai bafu, cioro, nyũmba mehithĩte rĩ, ũngĩona thĩ ta ĩgathira rũciũ. Ũngĩona thĩ ta ĩgathira rũciũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gatagatĩ-inĩ ka raini-inĩ ĩno ya 7 rĩ, we nĩ ũrona mĩaka ĩyo 1000 kana ihinda-inĩ rĩrĩ ta tũrĩ ihinda-inĩ rĩa Saitani gũkorwo ohoretwo nĩgetha ahĩtithie andũ. Nĩ ũrona tũimĩte kĩoho-inĩ gĩake. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, ũnabii wa Ngai warĩtie ũkoiga atĩa ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kiugo thĩinĩ wa New Covenant kana kĩrĩkanĩro kĩerũ, kĩrĩkanĩro gĩa thakame ya mũrũ wa mũndũ, kĩarĩtie gĩkoiga atĩa ũhoro wa gũka kwa mũrũ wa Ngai. Kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩarĩtie gĩkoiga atĩa ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tondũ anabii nĩ marĩtie, no marĩtie me thĩinĩ mũno, na makaratha ũhoro wa gũka na gũthiĩ kwa Mwathani. Na nĩho Jesu Kristo akinyirie akĩaria na arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ, arĩ ithe witũ gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ inyuĩ maũndũ marĩa maririo nĩ anabii arĩa mamarathire matiamonire, no nĩ maririe, nĩ moigire, na ũndũ ũcio ũgĩkinya. No inyuĩ ũndũ ũrĩa warathirwo nĩ anabii mwĩ thĩinĩ waguo, mũrawona na kũhutia no mũrahutia, mũrawona na mũgatwarana naguo na mũgaikarania naguo. Ithuĩ na ithuĩ ihinda rĩrĩ tũtigĩtwo era-inĩ ya Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, nĩgetha atuĩke mũtũteithia rĩ. Haleluya. Tiga nĩ roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo rĩ, na roho wa ũtaũku rĩ, tũngĩka atĩa? Nĩũĩ ũmenyo ũcio wĩnaguo wa kiugo kĩa Ngai rĩ, tiwe we ona ti gũthomithio ũthomithĩtio nĩ anabii, ti kĩũngano ũthiĩte ũkarutwo rĩngĩ kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũcio wĩnaguo thĩinĩ waku wĩkĩrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndiũĩ kana haha nĩ ũkũnyita. Ta reke ngwĩre, kũrĩ andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra
na kuri andu aingi muno matuthikagiriria no ti othe mataukagwo ni mugambo wa Ngai uria utarie na ti othe mataukagwo ni kiugo kia Ngai uria kihana no we ni utaukagwo no ti we utaukagwo kehuthire andu aya Ngai tondu matirakara twina Lea Wambui twina Jope Lily Sara Waja Godchild Wanjiru wa Njahi Bwana asifiwe sana Virginia Njoroge na Lilian Christopher na Ceci Joseph Meremaina Evangelist Waithera Benedita Nimodelitu Irene Nyambura Nanso Wanjiku Lois Mwihaki Bwana asifiwe sana Ngai amurathime inyuothe tinyu mutaukagwo inyuĩ gutiri undu muwi ai inyuĩ ri ona hatiri undu munyitaga na ndamuhuthira gwitwo ni jo mutikuigua thina leke huthira kiugo giki nigetha unyite wega okorwo kuri andu aritu uhoro-ini wa Ngai ni inyuĩ nanie no kiria githiini witu nikio gietetagia mai maya ma kiugo kia Ngai roho mutheru wa Ngai niwe wi thiini witu niwe kuhigagia we ndungienda kuigua Bwana asifiwe sana no tugitigirwo roho wa mwihitwa uria twiragwo tutikanareke roho mutheru wa Ngai acambio ni andu tondu na magacambia roho matikoherwo ori kana ori we ndungihota ni urona haha ri hey ni ririkana ndi mundu no roho uria twatigeirwo ri wi thiini wakwa niguo uiguaga wi munyotu niguo uiguaga wi mungaru ukaigua ni urenda kuigua mugambo wa Ngai Wanjiru wa Njahi ukaigua Lois Mwihaki wa Ndamaiyũ ni urenda kuigua kiugo kia Ngai no we wi Lois Mwihaki ri maundu maku maria me thiini waku ni maingi no roho uyu akigaithirio we akigerera hariwe ukaigua hia na ndina kene ni gakwenda hia ona kugoca tiwe ni roho mutheru wa Ngai tini kaigua hi ona itaingirite ri kwira andu ri tini ni roho mutheru wa Ngai uria twatigeirwo igithiro ni kimundu oguo Bwana asifiwe sana Ngai witũ mũrathime no menya atiriri wewe wa ngwatanĩro-inĩ ya roho mutheru wa Ngai kiria gi thiini waku ni roho mutheru wa Ngai na nikio we ndungihota gukirira wira wa roho tondu kiria gi thiini waku yetingireka na nikio roho mutheru wa Ngai ona tamba tweherie uhoro waku ga ndi muhonoku tondu roho ucio no we ukuhotithagia kumbura na kuga Jesu ni mwathani tondu riria roho atokite ri arutwo matakiumburaga ona matakihunjagia mario andu ni mathomithitio gikunjo kia Isaia 61 roho wa mwathani ari iguru riakwa ni mathomithitio gikunjo kia Isaia na ikunjo nyingi iria ciathomagwo ni Jesu Kristo ni ikunjo cia Isaia tondu ni aritie muno uhoro wa guciarwo kwa mwathani na ni aritie muno uhoro wa guka kwa mwathani na guthii gwake Bwana asifiwe sana ni gikunjo kiria gitataukikaga wega ni gikunjo kia Isaia tarora mundu gwitwo Muethiopia Neonak atari na roho wa Ngai ri ona taririo ni mundu ri roho mutheru wa Ngai uria wari thiini wa Philip niwe waingirire thiini wa mundu uyu njui kana ni turatwarana roho cio wina guo niguo ragirio no kome we thaici taruniki ureka ndungikoma tondu hena kiugo wetereire kiarahure na gikire kiu gia kuhinya hena roho wetereire hena mugeni wetereire na niwe roho mutheru
kaingĩ na kaingĩ mũtiaga gũkoma tondu mũtirĩ na toro, ona mũtiũkagĩra mahoya ma rũcinĩ nĩ tondũ mũtirĩ na wa gwĩka, ona mũtiaga gũthikĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ atĩ mũtirĩ na handũ mũngĩthiĩ. No hena roho ũrakwĩra kwĩna mũndũ witũ ũroka, no we no ũthiĩ ũgekia maũndũ ma kawaida, no roho ciaga kwĩra we kwĩna mahoya ma hwaĩ-inĩ, hena handũ tũthomaga kiugo kĩa Ngai witũ na nĩ twerirwo atĩrĩrĩ. Roho ciaga kwarĩria, ona angĩ magĩkoragwo wĩra-inĩ na earphone, ũrutire wĩra no hakiri ciaku ciĩ kiugo-inĩ kĩu, roho ũcio mũtheru wa Ngai arĩ hamwe nawe, roho ũcio mwene hinya arĩ hamwe nawe, na nĩwe kwĩraga atĩrĩrĩ, aria we uga ndikanĩrona twana tũnini, nĩ ndĩrutaga maũndũ maingĩ mũno twana tũnini njatha-inĩ rĩ, niĩ nĩ tũnyendete mũno, na ndarĩkia service na ingĩthiĩ wabici ya kwĩhitha tũkanjũria umerara. Haya, tarĩu Sunday tuokire tũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, Bishop mwambie twĩ haha na tũrera na atĩrĩrĩ, tuothe twĩ hau gĩtĩ-inĩ nĩndĩratuona, mwambie apana, niwe utamwambia. Ndetu ndiraigua ndimoragia mnata kanini, ndekaga mariki. Bishop huyu alikuwa anasema huyu ati tupake mafuta. Bwana asifiwe sana. Roho matongoretie ti roho mũru, no handagwo nĩ Ngai ũrĩa ndainĩ ya maitũguo, nĩguo kwĩraga atĩrĩ we nĩ tũthiĩ ingĩra online, thiĩ ũkahunjie, thiĩ niwe nĩ twana, ithuĩ twĩ twana, nĩ kwĩrana twĩrana, umĩrai thiĩ mwarĩrĩrie Ngai witũ, thiĩ mũkũige we God child, umĩra tiga kũmakio nĩ tũmathĩna tũrĩa wĩna tuo, tiga kũmaka, tiga we waithĩra nĩ twana. Bwana asifiwe sana. Ndui kana nĩ tũranyitanĩra, umĩra we wĩ witũ, umĩra we wĩ njamba, ũkaria rĩa mbere ũkĩinainaga, rĩa kerĩ ndũkainaina, rĩa gatatũ ũkerũgamia, tondũ roho ũcio nĩ akũraga. Roho ũcio nĩ akũraga meciria-inĩ maitũ, nĩ akũraga ngoro-inĩ itũ, na nĩ akũraga mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Na ũhoro-inĩ wa ũruti wa wĩra wa Ngai, roho ũcio nĩ akũringagĩrĩria mũno. Ona rĩrĩa ũrakarĩte, ona rĩrĩa ũraigua wĩthĩ, nĩ ũiguaga na ningĩ athiĩ kwarĩrĩria Ngai wakwa, nĩ ndekwo ũru mũno mwena wa itherero, no mwena wa rũgũrũ nĩ ngũthiĩ kuo. Roho aciaga kwĩra nĩ na kũrĩa wekwo ũru, na ithuĩ gwitũ twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, na gũkũ kũngĩ harĩ ũgathiĩ na gũkũ. Bwana asifiwe sana. Tiwe nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, nĩ roho ũrĩa ũkuĩte, ĩta njĩra ũthurĩtwo na ũkamũrwo wa gũkua Roho Mũtheru. Ũmũthĩ ũyũ Maria mũtihue gũkua, nĩ akuire rĩmwe rĩega na rĩiganu, no roho ũrĩa twatigĩirwo nĩ Jesu Kristo nĩ mũnene gũkĩra ihu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũnene gũkĩra ihu, na nĩ akũheaga kũũmĩrĩria mũno. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ akũheaga kũũmĩrĩria mũno. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna mamwe arĩa aingĩ tũgeragĩra rĩ, ndũbatiĩ ona gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ũhunjie. Maũndũ-inĩ mamwe maingĩ andũ a Ngai mageragĩra rĩ, andũ ũngĩrũgama harĩa uge Jesu nĩ mwathani, no roho kwa tigana na andũ akũrutaga kahora, tigana nao, tũthiĩ mwĩre nĩ ta twana tũu tũnini tũraringanĩrĩria. Ndatanjĩragia atĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ mwekorire mũkiuma thukuru kana mũgĩthaka rĩngĩ Saturdays mũtakĩrĩ thukuru, mũkaigua na hau gwa kana kamwe rĩ, nĩ kwambĩrĩria kũnunga tũcabaci. Bwana asifiwe sana. Mũkerana atĩrĩ, nĩ tũthiĩ tũkahoe maĩ ma kũnyua. Ndimenya nĩkĩ kũrĩa kũranunga cabaci no kuo gwathiĩ kũhoyo tũmaĩ. Ithuĩ twĩra-inĩ ĩyo, andũ aingĩ haha nĩ amarika makwa, reke ndĩmwĩre, na arĩa matũnyihĩire nĩ anyinyi mũno, ũguo nĩ mũranyita kũrĩa ndĩroiga. Tũthiĩ tũkahoe maĩ, nĩ tũthiĩ hũndi, tũkwendaga maĩ ma kũnyua ũrorete riko.
ungiakorire muciari mwega wina umundu ri muciari mwega wina Ngai ndamuimaga mai na gacoka kaingira riko akenyurania gacabaci toni oi mwana arabatara kanyamu kaigana atia mwana no kimunyurira gacere kaigana ogwe guthia kenete tuheo cabaci no na turi ogi. Bwana asifiwe sana. Roho cio ndatigite kuruta wira thiini waku na ndatigite kuruta wira thiini wakwa na niwe turingagiriria nigetha tutuirie kirira. Roho uyu wa Ngai ri nie gukuguriria nie gugutariria niwe utamwariirie. Bwana asifiwe sana. Na kuonie nginya maundu maria mari hitho-ini aguthomithie maundu maritu muno ni roho kuguthaga tiga gukoma tamaketerera tu brother githire ni aroka tiga gukoma na niwe kwiraga ati Ngai to tutiramenya niki guthire ri muhoere tu na ni wamenya we no we uhoyagirwo kingwetaga na ritwa kugena tutihoyagirwo mwathani rogocwo haya neta ciana ciaku gutire mundu wina murigo wa ciana ciaku okondoro wamenya ona tata wa ciana ona niko wa ciana ona muirigu we ni ukoragwo na murigo wa ciana ciaku ona your brothers matiko na murigo wa ciana ciaku no we ni wina murigo wa ciana ciaku. Jesu Kristo ni uko na murigo witu to niwe mukuru gwitu mucii. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ena murigo witu na nikiara itathakame muthenya barigisi tondu na murigo wa kirindi ena murigo wa ciana cia ithe ni irigithathi ni ruri kuwa murigo muritu muno. Marigithathi maingi ona magire guthoma tondu wa ciana ciao no muthi mationa gota mari andu na marigithathi tene gikuyu-ini mari bata tondu tene ri ndakurire ona ni makiragirio na mugunda ike emwe we ucio ni mukuru ni akiririo mwana mukuru na ithe ri matiragwo na nyina mwana mukuru na ithe ni ta kindu kimwe kwa nja wa kahii. Bwana asifiwe sana. Ugu irigithathi ria Ngai witu ri ni Jesu Kristo na nikiakuire murigo witu ecoka akiona to ni nguthire kiendigire my brothers my sisters aria baba aria maitu Ngai witu ni mwihokeku roho mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromuturia wega-ini wake. Uguo kiuria giakwa ni giki mieke yo ngiriri yathirari Saitani ni kuohorwo akohorwo oime kioho-ini giake we nirona Saitani tohoretwo nirona Saitani tarekereirio thi tathikiriria igwe laini ya 8 haria turi na oimire ahitithie ndurire iria ire ituri-ini iria inya cia thi Gogu na Magogu aciũnganirie mbara naguo muigana wa andu acio no ta muthanga uria wa iria-ini riria inene. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ni twanyitanira. Ni uraigua kiuria kiu. Ni uraigua to ngimenya kana to ngitaukwo kana Saitani ni muohore ihinda-ini riri. Haya. Angikorwo ni ri niki kiratuma uge ni angikorwo ni sari niki kiratuma uge ni sa. Bwana asifiwe sana. Turi urutani-ini na ngwiraga gutiri mundu ui ona nie ndiui no ucio tuguthaga thiini witu ri. Bwana asifiwe sana. Uciari we twatigeirwo ari roho wa Ngai mututeithia ri nioi ucio twatigeirwo ari we mututeithia nioi ucio twatigeirwo ari we muturuiriri nioi mwarimu witu nioi mwarimu wetu ni mkubwa witu na ndari leto ati ria principal ati kana ria headmaster ati kana ria headmistress
mwalimu wetu mkubwa anajua. Bwana asifiwe sana. Na niwe ndĩrenda tũtuĩrie kĩrĩra harĩwe. Tũkũũria ũyũ mwalimu na tũkũmũthumbũra. Ici tutasumbua tukiana maswali na ni lazima atujibu. Bwana asifiwe sana. Hehe demwe kana kamwe koririo twathomaga nako ni mwalimu. Ng'ania we utondoiraga niki? Niki gitumaga utondoire? Akiuria mwalimu atĩrĩ twĩ kĩrathi ũrajoria ndoiraga niki na ona ũyũ nĩatondoiraga na ndĩramũria na akĩgũtha mwalimu na agĩthiĩ. Karĩ kamũndũ ka mang'ũrĩ tondũ korio nĩ gatondoiraga niki? Akiuga na Ng'ania nĩatondoiraga na ndũmũragia wachana na mimi. Na ndacokire thukuru na no mũndũ very prominent ona mũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩmũthia akamũria na rĩu rĩ ũtondoiraga niki? Bwana asifiwe sana. Ibi ũkĩrũthĩrĩria rĩ nĩũrataũkwo ũkona ta Saitani ohoretwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai rĩ mũtũra muoyo rĩ tondũ iki nĩ kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai. Ithuĩ tũtitungataga ngai cia mĩhianano na ithuĩ tũtiambararagia ngai cia Baali. Nĩũrona Saitani ta ohoretwo. Kĩũria kĩu nĩ ngũkũhe time. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩgetha he nyamũ ciĩtagwo project. Andũ manaheo college, manaheo thukuru na project nĩ ũheagwo time ya gũthiĩ kũmĩkĩra na kũu nja. Ũgoka nayo ũmĩthondekete. Nĩ wamenya agatikĩte project ndicoketie project aganginyĩtie agakĩ aga. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda kũigua mawoni maku. Ona mayo ũracokia nĩ mega no nĩngwenda ũthiĩ wĩcirie na ũkena gĩtũmi kĩega na kĩiganu. Na arĩa manjokagĩria inbox-inĩ mũnjokerie inbox-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũrata ũyũ witũ rĩ mũrata ũyũ ndĩrakwĩra niwe wĩ thĩinĩ waku rĩ mũkuhĩrĩrie mũno. Mũkuhĩrĩrie mũno nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ twĩ mahinda-inĩ marĩkũ. Twĩ nuthu-inĩ ya ihinda ona ũguo ndũ no tũgũtuĩria kana twĩ mahinda-inĩ merĩ na nuthu Bwana asifiwe sana. Kana twĩ matukũ-inĩ marĩkũ. Tarĩu nĩngwĩciragia ũhoro wa mũmena Kristo. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũmena Kristo. Na ũndũ ũrĩa ingĩaria rĩ no ũhinge kanitha. No ũhinge kanitha. Ũrĩa ingĩaria ndĩgĩthire na ũrĩa ingĩaria ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũngĩhinga kanitha no ũhinge mũndũ. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Theuda. Theuda atĩ nĩ arĩ na andũ mamũrũmagĩrĩra netuaga mũndũ ma. Atĩ no ũndũ ũcio rĩ wacokire ũgĩũka ũgĩthira. Na nĩ wĩra wa Mwathani ũracirĩrĩrwo. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Gamalieli. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Nathanieli. Nathanieli nĩ kũira araira akanyarara itũra na akarĩira na ikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi ndarona Mwathani tokire. Na
nĩ ngwenda tũcoke rĩrĩ ũnene-inĩ witũ nĩ ũrutani mũritũ. Ũgĩthitũkana na mũnene fulani handũ mũkawa-inĩ rĩ, tondũ gũkũ Kenya nĩ gũkĩrĩ kaũndũ kau, no nginya ona Kinyũthi-inĩ anene magathiĩ na mabodyguard mwena ũyũ na maprince na maprincess mwena ũyũ, queen kana king gatagatĩ, ũkamenyeka king harĩa. Ũngĩthite harĩrio mũkorore haya kawe gũkũ mũnene ũyũ akĩrĩ ng'ania, nĩ ũmakaga nĩ ũthitũkaga. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ ng'ania. No reke njuge rĩngĩ nĩ to gũkũ mũndũ wothe wĩna maguta sana mothamaki no ũthitũke. Tondũ no ngĩrora mũndũ ta Arauna Mũjebuzi rĩ, aina mũkire ũguo gĩtũngana na mũrũ ithe witũ Daudi, na Daudi ndaramaka, akĩmũria mwathi wakwa kaĩ ũngĩũka gũkũ tanjĩrĩte, tondũ nĩ amakire. Kĩmwĩra hĩndĩ gũkũ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano, mĩhang'o ĩrĩa Arauna eheire rĩ nĩyo tũkoragwo nayo ũmũthĩ, no he kĩrĩa gĩgũtwarĩte David camba-inĩ ya Arauna Mũjebuzi. Ona kũheana kũrĩa heanaga indo rĩ gũtiarĩ gwa kawaida tondũ wa kũpanic. Ĩyo mĩtĩ ya kũrugĩra mago hokire nĩkĩ ũgĩrire, kaĩ kwĩna mũthiro, ka kwĩna kĩ? Oi mũndũ wa Ngai nĩ woka gwakwa. Icio ngũ cia kũruta igongona ndenda wone kũheana gwa kũhũma na gũtengerio nĩ ũndũ ũrĩa wona. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwenda tũingĩre ũrutani-inĩ wa thĩiniĩ mũno, na ndĩmũtarĩrie meciria ma gĩthire, na tũcoke twarie ũrutani wa mũndũ ũyũ witũ, mũrata ũyũ witũ twatigĩirwo, mũteithia ũyũ witũ, our helper. Aroiga atĩa, aratũruta atĩa, ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nĩ ngũmũhe time tondũ ti ũndũ wa kwaria ũmũthĩ na ũthire. Nĩ ngũmũhe ihinda, ona twarũga raini ĩyo ririkana harĩ ona project, na ndũkarũge mbere ya ndarama. Tũthiĩ wacha nĩ acokia meciria makwa kuota. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre ona ti practice nĩ tũ interview tũrekwo. Ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njohĩga, ũyũ ũhoro na nĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, ũhithĩtwo imenyi na njohĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene, na ndũguũragĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũguũragĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ona kũndũ kũingĩ ũngĩthiĩ kanitha-inĩ ugaga atĩ Roho nĩ aririe thĩiniĩ wa mũtumia ũcio, ta maka Roho wa Ngai aririe thĩiniĩ wa Archbishop witũ, ũndũ ũrĩa ngũbangĩte gũthiĩ gwĩka ndatiga gwĩka. Andũ arĩa taũkire nĩ maũndũ mwiga Roho wa Ngai nĩ mũtheru, nĩ ndĩraiguĩte gwĩka kĩũndũ family ĩyo ya Nyonarĩ ĩkainia mũtwe, andũ acio manyonarĩ makainia mũtwe, mũrata ũcio wakwa Nyonarĩ akainia mũtwe. No ta maka rĩrĩa thire kanitha ndarĩrio nĩ Roho Mũtheru kũgerera ndungata-inĩ ya Ngai. Roho ũcio wĩ thĩinĩ waku warahũrwo, waririkanio, rũgendo nĩ rũraihu. Tarĩu tareke ngwĩre rũgendo rwa mũndũ gwĩtwo Moses na kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli kĩmumĩte thutha, na maya nĩ maĩ na nĩ makinya mũico. Kĩrĩndĩ gĩtiruthagĩrĩria Ngai, na nĩho ndakwenda ndũkae kũhĩngĩka. Kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩtiruthagĩrĩria Ngai, kĩruthagĩrĩria mũtongoria wakĩo. Hũthĩre kiugo gĩkĩ no nyite wega na ndũkangue ũrĩa gũtarĩ. Ngai wa kĩrĩndĩ
akoragwo ari mutongoria wakio. Nikio maandiko moigaga uri ukahitithia tondu Ngai ni oi kirindi giko kihokete. Taru kirindi kiingi haha nikijihokete. Si Bishop alisema na unatosheka hivyo. Bwana asifiwe sana. Kirindi gya Israeli kihokete Musa. Kihokete Musa. Uguo Musa ndangĩahĩtithirie kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. Na nĩkĩo Ngai nĩ kwariaragia na Musa. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Makinya maĩ-inĩ, rĩrĩ nĩ iria. Na thutha ici thũ. Yaya amena Kristo, amena Mũisiraeli me haha. Mumena Mũisiraeli haha. Thũ ya Mũisiraeli thutha. Na mundu uyu wa kawaida, mundu to ikigongona uria giakagwo. Mwathani rogoco. Mundu to uria maru maturagio nigetha hoe Ngai. Mundu uyu kwirwo ni tuthie agathie. Aya ati nikurathamwo umuthi. Israeli kwa Firauni. Tuthie ku bururi wa iria na uke. Arathi kuria tondu wa iria na uke. Bururi wa kiraniro. Kuria twathiire kwi macungwa maria manene tondu andu hari uria mataragirira hari uria manyitaga na makirana ri tukundi-ini twa atumia ri uria ciemeranaga atia uria ciria maragire ko tajira andu magicokaniririo maria gaturume na nyani nduru na maria gegothe na mururuma sita makomuthi kila mahali kuna pikwa nyama. Kwani ni sikukuu gani kuri andu mataerewaga? Tawicirie uhoro wa Simeoni Mũkurene na wĩkĩre kĩrĩndĩ-inĩ kĩa gĩtarĩ ũndũ kĩoĩ na nĩ gĩakinya rĩrĩ harĩa iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haya reke twarie rĩu ta thirikari nyinyi Sasa manzeni wewe ni nini wewe uraturuta na kou urona nitumetwo ni ngori thutha na tutiwe gutubira ithuĩ ria mwisho we wathire swimming ni ri makona Musa oka akagutha maĩ mokagia njĩra tareke ngwĩre generation ni gutiri hindi gutari gwako generation makoiga atiri hii huyo mzee ni mnoma anakopewa hata maji na muogo marona Musa renda gukuonia uhoro uria mundu onaga mundu uria ramurithia na uria ramutongoria. Bwana asifiwe sana. Hii huyo mzee ni mnoma, imagine huyo ni magician areka mayo uguo. Bwana asifiwe sana. Mwihoki mundu ni murume tondu nitutigiirwo roho mutheru wa Ngai. Riu menya we ni guthurwo thuritwo no kamurwo. Bwana asifiwe sana. No getikirio gukorwo wi thirito-ini ya roho mutheru wa Ngai na kiu ni kiama. Ni kiama kia Ngai gikuringa no roho mutheru wa Ngai ukuringaringaga agakwira ikara thi thikiriria mugambo wa Ngai. Thikiriria uria kwanyu mucii kurero. Thikiriria ripoti ya kwanyu. Bwana asifiwe sana. Thikiriria mugambo wa kwanyu. Ngai witu ni mwihokeku. Thiini wa mundu ni gukoragwo na kiria Ngai endaga. Ni gukoragwo no ndu uria Ngai endaga thiini wa mundu. No ngimenyerera undu ucio ni waturania na Ngai miaka itari muthia. Jaya mundu ni gathuru mundu-ini ka hekaru karia Saitani
atwarire mwathani witũ Jesu Kristo akĩmuonia ũhoro wa mothamaki mothe ma thĩ, akĩmwĩra ũngĩndũrĩria ndu ũngooce maya mothe nĩ ngũkũhe. Thĩinĩ nĩkuo kwendaga ũtatũ mũtheru na utakatifu wa Mungu, no nja wonaga maũndũ, ngari thaka, manyũmba mega, tondũ ũmũndũ wa Jesu Kristo nĩ wahaicirio gathoro mũndũ-inĩ ka hekarũ. Ũmũndũ wa mwathani ũrĩa ciarĩtwo naguo ũkĩonio mothamaki mothe ma thĩ, no kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa mũro wa Ngai gĩtingĩetĩkĩrire mwĩrĩ ũyũ ũinamĩrĩre indo cia mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ nĩ amwendete. Nĩndamũtigĩra homework ĩyo na nĩnjũĩ nĩ mũkũmĩruta wĩra ũcio, na kũrĩ na ũrĩa roho wa Ngai egũkũministera, tondũ nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na niĩ nĩ kĩũria ndoria. Bwana asifiwe sana. Ona kĩndia gũtinda ngĩmũcokia na haha, tondũ tũtitigĩtie haraihu tumĩranie kũguũrĩria ĩno. No ũyũ nĩ Ngai. Ta wĩte rĩtwa rĩaku na capital letter, John Gĩthire, ũcio ndarĩ ũndũ woĩ. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa John Gĩthire, nĩ roho mũtheru wa Ngai. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku Mary Maina na Wangeci Blessed na Mary Njoroge, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu nĩ roho mũtheru wa Ngai. Nĩguo kwĩraga atĩrĩ, na ndũkagerie gũkoma ũmũthĩ nĩ tũigue ũrĩa roho wa Ngai aroiga, tũigue ũrĩa ndungata ya Ngai ĩkwaria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ arandeithia mũno ũhoro wa maroho ũrĩa maoparĩtaga. Na tareke ngwĩre, gũtirĩ roho wĩtuĩte mũhonoki ta roho wa ndaimono wa kũnyarira hekarũ ĩno ya Ngai ĩno. Roho ũrĩa ũranyarira hekarũ ĩno ya Ngai nĩ roho ũrĩa ũretua mũhonoki. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Tukiuge amen. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre ũndũ, ũthamaki wa Ngai ndũgathira. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Ũthamaki wa Ngai ndũgathira, nĩ wa gũtũũra tene na tene. Na ũthamaki wa Ngai ndũgacinwo na mwaki. Ũthamaki wa mwĩrĩ, nja ya mwĩrĩ, to mwĩrĩ nĩguo ũgakorwo ũgĩcinwo. Ũrĩa unaga maathani 10 ma Ngai nĩguo ũgacinwo. Na ũthamaki wa mwene mwĩrĩ na wa maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ, onaguo nĩ ũgacinwo. No ũthamaki wa Ngai ũgũtũũra ũrĩ ũthamaki wa Ngai. Hinya wa Ngai ũgũtũũra ũrĩ hinya wa Ngai. Ũtorania wa Ngai witũ ũgũtũũra ũrĩ ũtorania wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Menya kiu gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩaragĩrio. Tarĩu ũmũthĩ nĩ hũrĩirwo thimũ mũno nĩ andũ aingĩ, na mekwaragĩrĩria ũhoro wa kĩhunjio kĩa rũcinĩ. Manjĩra na angĩ mandũmĩra nginya audio ya iroto. Bishop, nĩ gũcererwo ndacereirwo nĩ gũkwĩra ũndũ mũna na mũna, no nĩ ndarekondete kĩroto gĩkĩ ndĩtina mũthenya mũna. Njiguire waria ũhoro ũcio ndamaka, na nĩ andũ tumĩranĩtie ngoro na ũtungata-inĩ. Ona mũndũ angĩkwĩra nĩ gũcererwo nĩ ũkũnyita, na tondũ nabii ũcio ti ũrĩa ũkerekagĩrĩrio kũrĩ andũ ũgakinya atĩ wĩ mũcerere ũkonana nĩ ma. Ngai ya ũndũ-inĩ ũcio. He mũtumia ũmwe ũnjĩrire nĩ twaigua na nĩ twanyita, tũhe ihinda rĩtanyihĩire rĩa thikũ 7 andũ mebange. Na ũhoro ũcio warehwo nĩ atumia 3. Message ci haha
tuhe ihinda uguo roiga niguo Ngai athanite nduri nja ya uhoro na niĩ ndĩmuonie ũũ no ndĩmwĩre ũũ no ũmwe njĩra ũtonga ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ekũrathima andũ ake naguo matiko Ngai ndekũneana ũtonga ũcio moko matheri. Nĩ kũrĩ na andũ Ngai akoragwo akĩhũthĩra na njĩra ya magegania mũno, na njĩra nditũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũmwabocirwo kũingĩra ngari kuma Naikuru aikũrũkio Kĩanyone na hũra thimũ. Bwana asifiwe sana. Ndera Ngai nĩ thengio. Nĩ wega Ngai gũconfirm maũndũ. Nĩ tũkwamũkĩra no tũtikwamũkĩra oro ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũkũri wĩkuo no nĩ ithuĩ tũgwĩkũra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ndũkanyarare mũgambo wa Ngai. Ũmũthĩ nĩ nyuma na andũ aingĩ mũno a Gĩthũrai 44 maroigĩte nĩ megũka ira na megũkaga mokire kĩroko tene mũno. Mũtumia ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ngũkwĩra ũndũ na ndũgakũmakie. Niĩ ndindoka kũrĩ we gũkwĩra ũhoere ndĩ mũrwaru, ona ndindoka kũrĩ we gũkwĩra nĩ ningĩirwo kĩama. Na ndigũkwĩra atĩ ndirĩ ndoimĩra nginya Mandalay Players kũrũgama hau mbere atĩ njoke ũhoere ndĩ mũrwaru. Ndamaka mũno. No kĩronda kĩaregete gũtuma mĩaka yothe ndahoneirio nĩ Ngai gĩtĩ-inĩ. Ngĩrwo amũkĩra na ndũgateng'erere na ndũgathiĩ harĩa. Kiugo kĩrĩa gĩkwario gĩa kũhonio wamũkĩre no kĩoyo kĩigĩrĩre kĩronda gĩkĩ. Kĩoire kiugo Mandalay Player yarĩho na kĩoya maguta kĩigĩrĩra gĩtambaya kĩronda-inĩ kĩu. Na ndindoka gũcokia ngatho tondũ Ngai anjĩrire nĩ ngũkwĩra rĩrĩa ũgũthiĩ. Roho Mũtheru wa Ngai. No rĩu nĩ ihinda nĩmenyete kwĩ Ngai ũtungatagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ njiguaga ruo rĩrĩa wĩra wa Ngai Saitani arehotora kũũgũithia na akahũthĩra andũ. Njiguaga ruo nĩ arĩa mahũthĩkaga. Anjĩra niĩ rĩ, ona ndakorwo ndĩ mũkũrũ mũno rĩ, ndĩkĩrĩ hihi ta iria sister ũrĩa mũkũrũ, ndigũkuonia harĩa kĩronda kĩu kĩarĩ, no nĩ ngũkuonia mbica. Rekei ndĩmwĩre roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku harĩ ũndũ akũngaindaga wĩra-inĩ wa Ngai. Anjĩrire ti kũnyarara ndananyarara tondũ ndirĩ ndatĩra. Ti kũnyarara ndananyarara rĩrĩa ũretana andũ arĩa arũaru moke mahoerwo. No nĩ njiguaga nĩ nyingĩrire nyũmba-inĩ ya Ngai. Kĩnjeterere. Bwana asifiwe sana. Mawĩra marĩa mena andũ nĩ tofauti. Mawĩra marĩa mena andũ nĩ tofauti. Harĩ ũnjĩrire agĩire na growth ya spinal cord na ndaririe. Na kĩro nĩ gwĩkwo operation. Na nĩ amenyete nĩ nja.
manjĩte nĩmegũka marĩ atumia na twĩ 44 na tũrĩ andũ ana nĩtũgũka. Nĩmakire nĩ mawĩko ma Ngai kũndũ ona ũtoĩ, kũndũ ona ũtoĩ. Nĩngĩire hinya nĩ mawĩko ma Ngai. Gũgĩtuĩke na growth thĩinĩ wa spinal cord. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo monthly prayer ngiuga gũtirĩ mũndũ gwĩkwo operation, nĩ ndarega. Gũtirĩ mũndũ gũikio kahiũ, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa atĩ ndahũthĩrire. Na recording menacio, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũikio kahiũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nimekataa. Bwana asifiwe sana. Ndagĩtarĩ ũrĩa wonete mũrimũ ũcio amwĩtire mũrogi nĩguo anjĩrire, we ni mchawi. Watu wako na uchawi kali. Hiyo kitu ulipeleka kwa uchawi katolewa. Ndamũcokeirie. Roho wa Ngai akĩmũteithia gũkira. Andũ nĩmanyitĩtwo guoko, nĩmatambũrũkĩirio guoko nĩ Ngai. Ũngĩ nake watunyĩtwo mũgũnda Kĩrĩma Mbogo hakuhĩ mĩaka 30. 30 years. Na mũgũnda ũgatunyanwo na ũgatunyanwo. No Ngai agĩũka Ngai tondũ nĩ Ngai. Na mũgũnda ũkĩmũcokerera. Njĩrire Ngai no njage maũndũ maingĩ, no ũyũ nĩ ũira. Ũyũ nĩ ũira wa gũtũma rĩtwa rĩaku ndĩrĩarĩrĩrie ndĩ mwega kana itarĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Njuge Ngai nĩekaga. Ũguo gĩkĩro kĩu kĩngĩ Ngai witũ arenda gũtũtwara, kana gĩkĩro kĩu kĩngĩ Ngai arenda gũtũrũgia, kana gũtũkinyũkithia, niwe ũrarega kuma harĩa ũrĩ. Ni wewe. Tondũ ũrenda kũigua. Ndũrenda gũthikĩrĩria. Lekia nyeki ũnyitĩte ũhonokio. Lekia kĩrĩa wĩna kĩo ũrathimwo. Hallelujah. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũguo gatagatĩ-inĩ kwa ũrutani ũrĩa wothe tũkoretwo naguo, ndũkoretwo wĩ wa tũhũ, arĩ na Ithe witũ. Mahoya marĩa tũhoete ti ma tũhũ. Andũ a Ngai ikarai mwĩharĩirie, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa na nĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime. Na nĩ kũrĩa tũkwĩrĩte magoka rũciũ Wednesday ndikũririkanaga, nĩ tũkoragwo na kĩhunjio kĩa Jambo Radio, na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwĩrirĩirie, reke tũtũngane Thursday. Thursday ndigakorwo na ihenya. Ndaingĩra kũu rũcinĩ, Thursday na Friday ngatinda kũu njetha-inĩ. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue wĩna ũndũ wĩna thĩna. Arĩ na Ithe witũ, kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. Nayo mĩaka ĩyo ngiri yathira, Saitani nĩ kuohorwo akohorwo oime kĩoho-inĩ gĩake. Warũthĩrĩirie we nĩũrona Saitani tohoretwo. Haya. Na oimire ahĩtithie ndũrĩrĩ iria irĩ ituri-inĩ iria inya cia thĩ, Gogu na Magogu, aciũnganĩrie mbara, naguo mũigana wa andũ acio no ta mũthanga ũrĩa wa iria-inĩ rĩrĩa inene. Ĩyo tuigane project. Na nĩ ngwenda anja. Na rĩrĩ, tigagai gũkoma. Ĩkagai research ya maũndũ mamwe. No ndũgeke research ya kũgugũ. Research ya maru, gũturia maru. Roho Mũtheru wa Ngai ndarabata ndarĩ Google-inĩ. Bwana asifiwe sana. Roho Mũtheru wa Ngai ndarĩ Google-inĩ.
ethiini wa guturia maru na guthaithana. Ona Musa ti kugugwa ngugire uria guthie kwambararia muti na iguru nigetha ciana cia Isiraeli ihotane. Haleluya. Ni kwambata batire ni ikinyoire. Tutagu gukora andu ingi makingira ngugu-ini marore kana Saitani ni muohore. Weci ugukora ki? Bwana asifiwe sana. Niki ugukora uria niki ugukora riu? Okira. Haya, laini yake ndeko igatiriri na makiambata makiyura thi o uria yaramite makirigiciria kiraro kia andu aria amure ona itura riria riende na gukigwa mwaki umite iguru ukimanina. Takituthome laini ya 10 tunyitithanie. Nake mucukani ucio wa mahitithagia agikio thiini wa iria riria mwaki na ofiriti ugameni na kou kwi nyamu iria onayo ona murathi uria wa maheni nao ni gutura megutura manyariragwo muthenya ona utuku tene ona tene. Bwana asifiwe sana. Nitukurora Gogu na Magogu niki no mutikagugo andu a Ngai. Haleluya. Nitukurora roho wa Ngai ni egututeithia. Niwane ha guteithio ni roho mutheru wa Ngai. Gogu na Magogu nidoigite nitukugweta nitukwari uhoro wa Gogu na Magogu. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire laini ya 10 gucokerera nigetha uigue. Nake mucukani ucio wa mahitithagia. Mucukani wa mahitithagia ri ni uyu Ndamathia nino Saitani. Na ni uyu ciama cia Ngai witu itiraniriru no ni irekira kanitha wa Ngai hinya. No ciama cia Saitani na Ndamathia na andu ake ciikiragwo bilo bidini. Ukai muone ni raigo ria ndiroiga. Ukani muone mundu roimite kwa ngomo muone uria ariaga andu na inyu mutiri mweta mundu wakwa Jesu Kristo. Gutiri mundu wakwa Jesu Kristo uri wathi kwa micemani-ini ya daimono tumoni uria Jesu witu ambagwo mutharabaini na akariuka. No inyu ni mwitagwo thamaki-ini wa nduma na mugathie. Tugukurana atia munabii maya maduma? Riu ni tukumatangatha, riu ni tukumanirira tondu ihinda ria kuhithirira ni ithiru. Bwana asifiwe sana. Ati ni gugoka ma Kristo aingi a maheni. Tukumenya atia andu aria mari a maheni? Na no menya ni tutaeleza maundu maria tukoretwo namo na tukurite namo. Maingi mamo ni tukueleza. Tariu ri andu aingi ni matrustaga kiugo pastor, bishop, reverend, apostle. Makaga gutrust Ngai. Ni uhoro muritu. No ndu ucio ni uhitithitie andu aingi muno njira. Tugiciria uhoro wa mucukani ucio wa mahitithagia agiikio thiini wa iria-ini wa iria riria ria mwaki na ofiriti na kuu kwi nyamu iria onayo ona murathi uria wa maheni nao ni gutura megutura manyariragwo muthenya ona utuku tene ona tene. Ni tukuingira thiini wa reference area no kuma haha hari 7 guko gwi 3 7 8 9 10
na nginya na 11 nitukuingira uhoro-ini wa mabuku tofauti. Nitukuingira kahora thiini wa kirikaniro kiria gikuru na tuingira thiini wa kirikaniro kiria kieru na tucoke thiini wa ibuku ria Danieli hanini nigetha tutaukwo na Ezekieli na Zekaria nigetha tutaukwo. Bwana asifiwe sana. Na tuguthii kahora na tuguka gutaukirwo hau Gogu na Magogu nia na nikuo kuu tondu wahota gwiciria Gogu na Magogu ni kuria ngora ciumaga, ni kuria maundu mega mari. Ni tukuigua ni ati uguo Gogu na Magogu ni kuga ati no tutigutengera hari Gogu na Magogu. Reke twambe tumenye atiriri tondu miaka 1000 yathira Saitani ni akohorwo ri oime kioho-ini giake ri we waruthiriria ni rona Saitani temuohore, waruthiriria ni rona ihinda riu ria kuohorwo kwa Ndamathi atakuri gukinyo, ni rona ihinda ritwanyitithania ni tukuhitia tondu naguo ni urutani ungi wi thiini muno na ni urutani munene muno. Turabatara guikarira thi na ndikwenda uri ihinda inene no riri ni wega gutariria andu a Ngai kahora kahora nigetha andu akunyita manyite na andu akuigua maigue. Kamuira turiuka haha nginya TV ni cigwitio maroma ma theology ni tuguka gwitio tondu nirathomithio horo wa kuguririo ri githire wa nding'uri uthomete theology nginya kirathi kiriku tondu niroka guturuta uhoro wa kiugo kia Jeremia ri wathomagira university riku negotisa kuratiso ni practice andu mareka. Amen. Uhoro winjira mbura ya maruru me thutha ithuĩ ni kuhanda turahanda kuri ciana ikumerera moko-ini maya maitu itungate Ngai wega ona gutukira no ithuĩ tutikurugama ithenya-ini ria Kaiafa muthĩnjĩri Ngai munene ria kwendia muthamaki wa thamaki kuneana mbeca cia kigongona cigure muoyo wa mundu. Bwana asifiwe sana. Luciaro rwa Eli na nyumba ya Eli yathiriire kigongona-ini na mandiko moigaga Eli kiari kimundu gitungu muno uguo Eli no tahunjie mahinda mayo guona arigi mari atungu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha tondu uhoro wiho nake ucio uhoro ari o Ngai no uhoro na wari kuo kuma kiambiriria ni tuguthoma uhoro ucio uhoro thiini wa haha na tuigue uria Ngai witu arenda na tumenye uria Ngai witu arenda na tumenye gitumi giaku we ukorwo wi hau. Ithu ndwamenya kaundu kamwe tu ati uguo ni roho wi thiini wakwa niguo gutiri kindu kingi kwendithia uhoro wa Ngai tiga roho mutheru. Gutiri kindu kingi gikwendithagia kuigua mugambo wa Ngai na gukorwo ho mahoine ma rucine na mahwaine ni kiugo ni roho mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kiugo gikinyagirwo thiini wa ngoro-ini ya mundu ni roho mutheru wa Ngai na we mugaire toria Ngai atiri ugaire undu uyu niki gitumaga ngoro na wendo muingi wa kuigua kihunjio, niki gikoragwo ngoro na wendo muingi wa kwaga kuhura wira wa Ngai, wa kwaga kunyararithia wira wa Ngai. Niki gitumaga tondu thiini waku gwi kigongona kia Ngai kia roho mutheru. Bwana asifiwe sana. Niki gituma nyende kuigua na nyende gutuiria tondu nirenda kuigua uria kurarutanwo. Tikuga Petro akihunjiria andu kirindi roho mutheru wa Ngai oka ati roho cio ndari thiini wa Toma ari o iguru ria Toma mutu-ini wake. Tikuga Petro akihunjia Mathayo ari toro hawakuwa merara githĩ roho mutheru nduokire iguru ria othe. Tikuga ati James ari toro no Petro niwe warathukire akiaririria ucio roho mutheru wa Ngai akiuga asa uguo muroiga tiguo inyuĩ andu a Judea na andu a Jerusalemu ona korwo ni kurio turitwo tondu kiria kiaingirire thiini wake ni roho mutheru na niguo wi thiini waku na niguo rakwendithia ona gukorwo tha icio utakomete
twatigie hanini tukinye muthenya wa Wednesday, twatigie dakika kenda turuge muthenya. Bwana asifiwe sana. No kaigua no urenda guthikitiwe ni roho uria wi thiini waku na wekirirwo thiini waku ni Ngai na yongoro yaku ikienda. Ngai erotuteithia. Uguo ni ndakuhe wira wa kuruta. Tucoke tuingire uhoro-ini wa Gogu na Magogu. Tumenye ni matu maya na tumenye ni ndu ino. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na hari na kiuria kingi ihinda riri haha chapter 20 verse 7, 8, 9, 10 hena ciuria ithatu. Hena kiuria giki kia chapter 7 na giki Gogu na Magogu na giki kia number 10. Hari na kiuria ki haha na Roho Mutheru wa Ngai witu ni eguturuta. Ngai witu amurathime muno ari na rithe witu. Twakinyia verse 10 no ndakwira ni tuguthoma reference iria ciho na ni jo Ngai ni egututeithia na ni hari ingi to nginya ikorwo ciandikitwo haha mwena-ini hau unyitage muno. Ni hari iria Roho wa Ngai ekiraga thiini wakwa ngamenya ni maandiko mana, ni maandiko mana, ni maandiko mana. Bwana asifiwe sana. No cio ni urutani wa Roho Mutheru wa Ngai. Na riu gugiciria God child no atigire kuhingika ni reference icio ni ciatigire riu gukumakiri gucio ni mwamenyerire God child kuhindia njirite ni arigagwo muno kuria ciumaga. Ni wamenya riu ni Roho Mutheru wa Ngai ukwiraga nona kiugo giki ni gitu, ni gia kumiriria aria mari itu, agakwira atiriri taingira thiini wa ibuku rina. Ukaingira ungimwathikira ai uhoro ni uhuthaga taingira thiini wa ibuku rina riro igondo muna. Roho wa Ngai ni akugaidaga kahora utekwigumira taingira thiini wa ibuku rina urutani muna. Ngai witu ni aritha noguo Roho wa Ngai agutongoragia. Na ni kuri mundu wanjuritie atiriri ati kana uria mundu athiaga kahumburia buku uguo akoiga hau ni huwe guthoma ati kana ni mahitia ni turicokerio ni andu aya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu ithuothe twi kirathi na mureke tuthomithio ni mwarimu witu, na tondu mwarimu witu ndatukumaga ri na hindi ya gutukumaga tukumari, hindi ya gututhaitha agatuthaitha ri mureke tuonekane nigetha turikiririe ibuku ria kuguuririo. Mwathani erogocwo. Na ni tugucoka tunyite uhoro wa ibuku ria Jeremia nario turi twarithie ndona ta twarikia kuguuririo. Ngai angitikiria gikorwo Ngai ari hamwe na ithui na Roho Mutheru wa Ngai angitikiria ta tukinyitithania Jeremia rucini na hwaini nigetha ethire narua turikie narua. Na wona twarikia tuingire urutani-ini ucio ungi. Macio ni meciria ma githiri tondu hau ti Roho wa Ngai unjariirie ni githiri ureciria kunyitithania Jeremia wa rucini na wa hwaini. Na ndakwira ti Ngai unjariirie akanjira nyitithania. Asa ni ndikuigirira Roho Mutheru wa Ngai. Ni meciria ma githiri. No umenye he andu Paulo igaga macio ni meciria makwa no muririkane ndi mundu. Bwana asifiwe sana. Rekei tuhoe. Ngai mwega na mutugi muigwetha na muhoreri ni thengio ni gutumenyithia Roho waku Mutheru niwe ukoragwo thiini witu. Roho wa Ngai turute no tuthomithie uhoro wa matu-ini, no turute uhoro wa Mwathani witu Jesu Kristo, no turute uhoro wa Ngai Ithe Jehova Jire. Na tondu muturaga munyitanite mwendaine Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na muturanitie hatari ona umwe wanyu cambagia uria ungi kana agokirira uria ungi, ngwataniro ino ni twameinamirira muno. Utheru uyu wanyu ni ndawinamirira muno. Wendo uyu wanyu ni ndawinamirira muno. Ni thengio Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Uyu ni utatu mutheru uri hinya muingi. Roho Mutheru wa Ngai ohora mirino itu na njira ya gututhomithia kiugo giaku. Tuhe roho wa ugi no menyo na wiriririo ni andu aingi. Na nigetha andu aingi mathikiririe mugambo wa Ngai uria utarie na uria uhana.
kugerera roho-ini mutheru wa Ngai. Ndahoya kirathimo Ngai uturathime nakio. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki na iguru ria athuri na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Aya tugomanite kigongona-ini giki gia Theophilus Church, murata wa Ngai. We Ngai hamwe na ithuĩ. Ũtukũ ũyũ kwĩna nduma kũndũ kũingĩ gũtiganĩte, ti thĩ yothe ĩna ũtheri na ti thĩ yothe ĩna nduma, no twĩ moko-inĩ maku. Kũrĩa kũrĩ ũtheri nĩ gwaku, ona gũkũ kũrĩ nduma nĩ gwaku. Nĩ kũrĩ me mĩthenya kwao nĩ wĩra mararuta wa mũthenya, no kũrĩ marĩ wĩra wa ũtukũ gũkũ tũrĩ, na kũrĩa guothe kũrĩ nduma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe tũrĩ nao. Mwathani hotithia andũ aya gũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ, matikage kũ-grab kana kuoya ihinda rĩrĩ meke ũrĩa ũroiga na ũrĩa ũrathana nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndahitha andũ aku thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia wĩ Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ũtatũ Mũtheru, nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa ngwatanĩro yanyu, nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa ũtheru wanyu. Tũrathimirei wĩhokeku, tũrathimirei ũtungata ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩirorete kwĩhanda thaa thita itigĩtie hanini, na nĩnjũĩ nĩtũkuonana mathaa-inĩ ma thaa 11 nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũgambo wa Ngai, na tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na tũingagĩra thaa 4 live, no kuma thaa 2 nginya thaa 4 tũkoragwo arĩ repeat. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo kũhana, na kuma thaa 4 ithiĩte ũguo na nuthu irorete ũguo, tũkaingĩrĩra o hau tũkaria live ũhoro wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ arekereirie igũrũ rĩa kĩgongona gĩake. Na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Tuonane rũcinĩ. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, murata